Asante sana Chagodandi ida wachiko. Yes. Ero wetagwo Eva Waithiraba ithano mũthikĩria kĩhanda wega ndagĩka 24 mũcoki ginota na Inooro FM. Good morning. Twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩathĩrĩrĩka atigana gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko rĩa hobio rĩa asante asante sana nĩ kwenda gũcagũra na gũte Inooro FM ceceni yaku kona oyaza. Basa kuria kwa 2989 na kuna jeshi nene muno imwe na ucio kuria kwa live Inooro FM kune Facebook Inooro FM kuria YouTube na kuu kwina andũ aingĩ mũno na hena mũndũ ũngĩ handũ ũikarĩte wĩ silent na angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao. Good morning. Wena wandĩkĩte SMS tũcimũrĩke thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ona we kawaru nĩtũka ũkũrora thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime magethaa gĩkĩ rĩrĩa tondũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ na Drunken Master nĩguo tũngetie mĩciĩ ĩtũkorwo tũkĩmĩrũgamia na njĩra njega. Kĩũria gĩaku we nĩtũmĩte kũrĩa gwa 2989 umefika huko nĩguo tũmenye mĩciĩ ĩkũrũgama atĩa na kwĩna ciũria nyingĩ mũno. No mere atĩrĩrĩ mũno arĩa mekũrĩte Facebook live-inĩ rĩ nĩ yacoka rũthia rĩu moke rĩu mathondekerwo mĩciĩ wega ona ĩ sawa makĩonaga ĩ sawa biũ very good ĩ sawa biũ very good very good nĩgetha nginya makĩonere mũtaaramu ararĩ US ICR ararĩ CR nĩamecirĩtie mũno nginya agathiĩ kuongerera gĩthomo agecoka mũhuko. Kuna ciũria nyingĩ mũno. All right. Kuna hata ni matũ moke No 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 ma no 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 na mbere na gũka. That's ni Gĩkũyũ ma. I'm strangling in Gĩkũyũ. I'm strangling. You know when you're up there, you don't meet any Kikuyu. You're very white people, white coffee people. So ikara wiki mũgwanja nĩ Gĩkũyũ. 1 week. Baba wanyu 1 week and 1 day. Baba wanyu rĩ andũ aingĩ maitũigua mĩaka mothe thiri rĩ wathire ko I don't get it. You can't. You can't. Ũrĩa Nĩnjũĩ mũrauga, but I don't get it. Tondũ nĩ ũthakire ngita I'm not local. I'm not local. Kana nĩ ndĩmũruta gũkũ mũthenya. Bado Saudi imetokea tena. Mĩciĩ ya Amerika rĩ ta mĩciĩ ya gũkũ. Rĩu onao nĩ mareka kĩgeranio thaa ici. No rĩu ya ĩretwo USKCP. Good morning, Drunken Master. Nĩ wageithio mũno. Wamba wageithio nĩ mũndũ ũretwo Wanjirũ. Wanjirũ arauga atĩrĩrĩ, my sister in law, ũguo nĩ kwĩna sister ya mũrũme, okire gwakwa na ena mĩtugo mĩũru mũno. Tamaka ararehe nginya arũme gwitũ nyũmba na ndera mũthuri wakwa amwĩre acoke kwao, mũthuri wakwa ndaretĩkĩra. Wanyita? Wanjirũ. Wanjirũ sister ya mũthuri okire gwake ena mĩtugo mĩũru mũno arehaga nginya arũme kũu nyũmba. Nĩageretie kwĩra mũrũme era sister yake acoke mũciĩ, mũrũme nĩ ararega. Rĩu Wanjirũ arakũria atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa Drunken Master? Number one, nambe njĩre njarie na mũthuri ũyũ. The moment mũthuri ũyũ etĩkĩrire sister yake aikare gwake, hau noho ambirie kwamba kuna watho. Kũ allow your siblings gũka gwaku. Tondũ wa rĩrĩ, ũrĩa wakarĩte we ũhana, noguo your siblings mahana. Alright. Yeah. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ ararehe airĩtu gwake rĩ, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, onawe onawe mũthuri rĩ, nĩ ũtwaraga airĩtu. Koguo it's a signal from giving your wife atĩ ũguo nĩguo gwĩkaga kwanyu. So mĩtugo ĩno ĩna mwarĩ wa nyina yambĩtie nawe nginya mũrũme noguo ekaga. Yes. Ũbatiĩ rĩu ũthiĩ cyber Wanjirũ rĩu ũprintithie maratathi ma mũirĩtu ũyũ Wandĩke. mbica yake mũndũ arenda mũndũ ĩyo nĩyo ĩtagwo cyber. Aige nĩho ndaraunjire kambuni yakwa ya gĩkĩ ndĩndĩ kĩra mwezi mwathĩndĩ nĩ ũndũ wa gũbanga nĩ ũndũ wa mũndũ agokaga komba mbeca cia kũracĩrio cia kũracĩria rĩ ũguo ndamũtarĩirie rĩ ũgoka ũkoya tũbeca tũnini tũgakũracĩria no waremwo nĩ kũrĩha rĩ tũgagũtaha mũtumia Gĩko Ndĩndĩ Foundation. So ona Wanjirũ no oke gũkũ oke gwa Gĩko Ndĩndĩ Foundation tũmũnengere rũni rwa kũracia maracĩrie mũirĩtu aume kũu. Wagaithio. Hi drunken master. Mwana wakwa ndahana ona hanini. Alright. Ahana mũndũ ũrĩa baba kũruma kiraya. Ole nĩ client. Akĩruma kiraya. Alright. Mwana waku ndakuhana. Hi drunken master. Hi. Mwana wakwa ndahana ona hanini. Alright. Ahana mũndũ ũrĩa ũnguaga na nduthi. Alright. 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 What does that say? What does that say? Rĩkia. Ndoria mũtumia wakwa rĩ, augaga mwana nĩ wakwa. Ngwĩka atĩa? Kaũndũ nĩ kaũndũ. Kaũndũ nĩ kaũndũ. Angĩkorwo mũndũ ũcio atũire agũkuaga na nduthi, augire mũtumia waku, onake amũkuĩre mwana. Tit for tat. O ũrĩa mũtumia, o ũguo ũkuaga mũthuri, o ũguo ũkuagwo nĩ mũndũ wa nĩ nduthi. mũndũ wa nduthi, noguo mũndũ wa nduthi nake Augire. arakuĩrwo mwana wake. That is giving back to the society. That's giving back to the society. Koguo rĩ, niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, Ũguo nĩguo mũtumia wake nĩ mũtumia. Ena mũtumia mwega mũno ũra give back to the society. Wow. Nĩwageithio nĩ kĩarie. Kĩarie arauga atĩrĩrĩ, drunken master. Hoyaga mũtumia wakwa mbeca akauga ndarĩ. No nĩ aragũrire ngari njerũ cua mũthenya wa ira. Njĩke atĩa drunken master? Wambe ũmenye wahikire mũtumia atarĩ wa rika rĩaku. Atĩ wambe accept reality. Atĩ mũtumia ũyũ aũhikĩtie ti kubabu tawe. Wanita mũndũ ũgĩcoka no. Abatiĩ gũtua atĩrĩ, angĩkorwo nĩ amũhoyaga mbeca na ndamũheaga rĩ, nĩ kuga mũtumia wake ndarĩ na ngari nayo yauma kũ? Ngari yauma he rĩrĩ, he mũiru wa mũtumia wake ena mũthuri. Mũtumia wake nĩ mũhiku. Mũtumia wake nĩ mũhiku. Wanyita. So ũrĩa abatiĩ gwĩka nĩ rĩrĩ, ateithie mũthuri ũrĩa. Ateithie mũthuri ũrĩa wake. Wanyita. Tondũ mũthuri ũyũ nake rĩ, no amũteithagia gwĩkĩra maguta. Are you getting me? Nĩ ndĩranyita. Are you getting me? Nĩmekanagĩrĩra maguta. Maguta. Wanyita. Na ũngĩrora wega mũno angĩkorwo mena ciana rĩ, Ũigua mũthuri. Nĩetĩkĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩu gĩa athuri nĩ athuri banyu. Ũmwe ũmwe mũkĩgu. Tondũ wĩ mũkĩgu nĩwe watũma kĩo. Na turauga nĩ karegeire na nĩ aruithĩtie na akahikithia tũrĩ ona ũndũ ũngĩ tũtigĩtie wa karegeire eni yũkeni karegeire rĩ nyĩmbo citũ cia ũndũire ta ndumo haha nĩ wacimenyagĩra tondũ ekang'ei ikũrũ rĩ ndangĩacinire tondũ noigua no arang'ea na atumia kaingĩ matiamendaga nĩ kweragwo mũkorĩ kĩronda rĩ ndigũtigeria njaũ rĩu maũndũ he maũndũ tondũ he maũndũ maingĩ namo rĩu ndu kaingĩ atumia aya a ndumo mendaga maciarithanagia uria uwe maundu ma mirimu yaka tondu kwario na arigitani a mirimu ya tene ta andu atwitaga atia ngai ngai no ngai ngai no gikuyu-ini kuno mari atumia atumia acio no aria moigeire atumia mundu era mathi o wa moka uko ino mataragiria gwi ndagitari wa mbui wa mbui wa muturi na aria angi atumia acio na gikuyu-ini mari okuo ugo ucio wari okuo atumia acio aria makioigeire mambagire me hau karegeire aruithia ni wahetũra ni tondu matiakĩwa ni Benjamin mamenyeka hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩ rika rĩa karegeire rĩu ningĩ karegeire no yakĩharagĩria maruga ma na nyũngũ na indo ciothe ikũhũthĩka na no makwĩga nyĩmbo cia thamaki ona no mambagĩrĩria mambura mothe ma gĩkũyũ tondũ nĩ mũtumia ũgimarire rĩu nĩ ahikire niwe karegeire na mĩaka ĩyo nĩ yabataranagia mũno mũtũrĩre-inĩ tondũ nĩwe wĩna wĩthĩ kwambataire makuĩte inya cia ũcũrũ ona kana maĩ magongona Thank you so much. Etagwo mwarimu James Bugwa. Wetagwo Kunga Pole ruru thaa 5 muthikiriria ina ndagika 45 kana thaa 6 itigetie kuota. Yes yes. Lakini mucio tukino tani Inooro FM thiini wa githaa gia thirĩrĩka njĩtagwo Wakare. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Na niĩ ngetwo Gix kana Gĩkonyore. Sawa? Iko sawa sasa. Okay. Inayo umeweka huko. Uma kaundu ka hũthũ mũno. Nĩ wathondeka. Nĩ wathondeka ndagĩtarĩ. Nĩ kawari gagũtuĩkĩte. Nĩ andũ a online eh. Marauga rĩu ĩ sawa. Rĩu marauga twambie rĩngĩ ũgeithanie. Mauga rĩu twambĩrĩrie thĩrĩrĩka. Reke twambe tũthiĩ kwa Maĩ Mũmbi mũthikĩrĩria tũkwĩre kũu maũndũ mahana atĩa. Atĩ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya, na rĩngĩ rĩu mũico wa mweri ti mũkinyu, atĩ ũgakorwo rĩu ndũrĩ na handũ ũngĩkorwo ũkĩona mbeca icio ũgatangĩka mũno. Rĩu gĩthikĩrĩria angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslips ũrabatara atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku peke yake, na ũririkane nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire atĩ o rĩrĩa mweri ũgathira, bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusota. Kwĩyandĩkithia nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra star 531 hash star 531 hash na ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu peke yake. Kĩrĩa ũgwĩtio no rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ kĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, hihi nĩ ũtukũ, wikendi ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau hau. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie thikĩrĩria angĩ nĩ tondũ ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra star 531 hash o rĩu tũkũsort. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Thabarĩ citũ Kenya na kũraya na Kenya tũratwarwo nĩ View Traveller. Ũkwenda gũthiĩ kũ? Nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombatha, nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai, nĩ ũkwenda gũthiĩ Canada, nĩ ũkwenda gũthiĩ South Africa, guothe nginya China, kũu guothe nĩ ũgũtwarwo nĩ View Traveller. View Traveller magũbangagĩra maũndũ mothe megiĩ thabarĩ, kuma ũrĩa ũgũthiĩ, kũndũ ũngĩthiĩ gũkoma, kũrĩa ũgũthiĩ gũcera, mĩcokere yaku, macio mothe magũbanga wega ũũ atĩ hĩndĩ ciothe watua nĩ thabarĩ, either mwĩ ta family kana wĩ ta mũndũ kĩũmbe, ka brother ciaku kana sister ciaku, kana watwara mũndũ waku kana mami wanyu, baba wanyu, macio mothe View Traveller matigagĩra atĩ wathiĩ thabarĩ we nĩ wamĩ enjoy nginyagia mũico. Aria na View Traveller kũhĩtũkĩra namba ĩno ya thimũ 0703254254. Ningĩ no ũmandĩkĩre SMS ona kana ũmarĩrie na njĩra ya WhatsApp oro rĩngĩ namba yao ya thimũ 0703254254. View Traveller, dream, explore, discover. Yes, it is my turn. Who is that have you trusted to your people that you love? Who is that that takes you to the field of aeroplane that is airport? Who is that that takes your children to school? Who is that that takes you to job, to the aeroplane ground, and also to carry you at night when you are going to your mihango? Wingo. Now Wingo, we are bringing you a very good way. That is trustworthy. And the drivers, they have the good thing is our customers have been given cash back when they go using Wingo. Download Wingo from Play Store or App Store. Now, all you send your name to Wingo 20425. Even you be calling with Ushamba. Wingo, let's go. English. Wingo, let's go. Remember, customers are given cashback. Matunda is English. Andelele muthikiriria reke ngutware kuria kwa Viusasa tukure mwago wa Viusasa na muno muno jipange na Viusasa riu nicokereirie kiumia giki mwago ni tu kwirira muikari wa Limuru muikari wa Kwambira kundu gwetagwo Nyambari Kimende Kaguĩ Githunguri Ikinoti Ng'ang'a Ndumberi na muthenya ucio wa Wednesday tukarikiriria Kiambu town tariki 30 ni Thursday Githurai Ruiru Kimunyu Gatundu town Kamwangi Mang'u town Gatukuyu Thika town Witeithie Juja Kenyatta Road Kibo turikiririe Kahawa Wendani na Friday tugathie kiria-ini tuthie irima tuthie Kairathe tuthie Rwathia Kangema Agakira Kanyanyaini kundu gwetagwo Kiruri Githambo Kahatia Gatoya Kaga Gacoco Karega Marume turikirie Kagundu-ini nayo Saturday muikari wa Maragwa Kaharate Kirere Kigumo town kundu gwetagwo Rwathia Kangema Gakira Kangari Makongboki na Ndaka-inĩ Gatura Como kundu gwetagwo Rwegetha Akirwara na Gatonyo tugakorwo hau hakunja guku ni rwimbo na mbeca rwimbo rwa mbere ruringithio ni Tony Yanga mena Joyce wa mama nake DJ McGeorge Msapiri atunengerie mixer mwaki mwaki thiĩ ũgoka ũcemanie na memerekia kuendete Inooro FM matongoretio ni Jeff Kuria Joy wa Macharia Gĩkonyore Karwimbo Mũkũrinũ na Kemiti wa Gĩtau kwa Viusasa muthikĩrĩria mweke waku wa kwĩhotanĩra nginya mbeca ĩno mwago ũyũ wothe ũroka na gũtigĩrĩra nĩ watugwo kwĩna ciringi 50,000 iciranĩra iranengeranwo o mũthenya o mũthenya kwĩna ciringi 500,000 ici nĩ cia o kiumia kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000 mbeca ici no ikorwo ciĩ ciaku subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number ya 724177 ĩtagwo 724177 namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekana o ũrĩa ũrerora thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 0000276 mũikari wa matũra macio twagweta ithuĩ tũrenda o wĩyumĩrie no ũkorwo we nĩwe ũkauma na mbeca ici no ũkorwo we nĩwe ũkorwo ũgĩtuko na maũndũ maingĩ maũndũ nĩ maingĩ nginya reflector jackets nĩ ũkuona indo ta maburi icio ciothe nĩ iraheanwo thĩinĩ wa mwago ũyũ wa Jipange na Viusasa harĩa waigua gĩcagi kĩanyu kĩagwetwo kuhĩrĩria ho no wamera Jeff Kurie hau yes no wamera Gĩkonyora nĩ agathiĩ oh, yes. no wamera Kĩmiti wa Gĩtau e hau yes. no wamera mũndũ ũgwĩtwo Karwimbo Mũkũrinũ e hau othe magacemania nao kũu ground nĩ mwago tu mwago mama all the way kuma Wednesday nginya Saturday wetagwo mwago wa Jipange na Viusasa rĩu rĩ ndĩronire mũndũ ũrĩa ndĩronire nĩ kũrĩ andũ monaga wĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩao ira thikũ ta igĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩona Babu Owino Babu Owino ũcio onete wĩra nĩ gĩthomo gĩake niĩ ndĩramuoire moko ũguo igũrũ by the way korwo Babu Owino nĩwe wathomithirie mathabu rĩ ingĩrĩ kũndũ kũnene mũno You know Babu Owino has been doing that huh? O mwaka rĩ nĩ ateithagĩrĩria arutwo gwĩka revision nekaga sciences no muone agĩka chemistry na amĩke very well no muone agĩka physics no muone agĩka biology no muone agĩka nginya mathabu mathabu nĩmo rĩu ndĩrarũmĩrĩire ai nginya ndĩraigua rĩu ndĩbatiĩ gũtuĩka mũrutwo mpaka unashangaa no narĩ ama Babu Owino nĩ genius ĩgũtwarithia ira aratuonagia angle adjacent side parallel lines goes on straight on a straight line and up to 180 agagũtwarithia ĩno na ĩno cibatiĩ gũkorwo ciganaine ũguo nona mũrutwo o wothe ũngĩrorera online ya Babu Owino nĩ ekũnyitana kuma revised ekuma revised acoke athiĩ agatakũ exam egũkorwo by the way korwo ambunge othe nĩ athomu rĩ korwo ambunge othe nĩ athomu ta mheshimiwa rĩ rĩu ta rĩu mheshimiwa wakwa you know your MP MP witũ etagwo Kwenya Thuku mũthuri Kwenya Thuku mũthuri ndũinũke erega kũhũrwo mahiga ũcio handũ ha revision ahũrirwo mahiga akĩragwo ndũgoneke kĩrabu gĩkĩ bas can your member of parliament can they help them to find the value of X. They don't have, the only they have X not, they know is their exes. Their ex girlfriend. My member of parliament is Kawajiko. Of Wanjiko. Can it help? Of Wanjiko can help you. Kiaba. Yes, of Mba. No, Ariama. Kawajiko. Kwanyu wetagwo Kiaba. Kiamba itikire Kiamba constituency. Sinirwaka. Nikio ubati uthame ubati uthame. Ah, wiki mundu Kiamba. Ni roho waku. Ni roho waku. Ah, ni Kiamba. Haya. Riu kuu wanyu no ateithie ciana revision. Wito. Waya. Wanyu. Aca ndirona. Nani akenyuire no ainuka ukenyuite kindu. Ĩ wanyu. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro is learned. You have seen Ndindi Nyoro agĩthomithia even thirikari ũhoro wa investment. Ndindi Nyoro is learned. Nĩwanyita? He's very smart. Very good. Nĩwanyita? By the way, nĩ hokagĩrwo nginya mathabu ma thirikari. Ma MP mothe ma Kenya rĩ mokaga gũ pitch ũhoro wa ũthii na mbere kwanyu. People comes to pitch in Kihalo. That is Ndindi. Rĩrĩ tondũ nĩtwakĩria ũhoro wa MP. Gavana wanyu no ahote gũthomithia ciana. Very good. Esa wa Kang'ata eh? Kang'ata. Kang'ata is good. Joe Nyoto. Joe Nyoto is mwalimu. Is called teacher Joe Nyoto. Mũmbunge wanyu mũtumia Betty. Ona ke Betty no athomithie. Betty is good. He's good. No athomithie. Betty gũthomithia. So county yanyu we mwĩ sawa. County ya Murang'a rĩ ũhoro wa kũhĩga twĩ sawa. Munyoro no athomithie wega. Peter Kihongi no athomithie wega. Nginya IC Mwata Kamau. Ithuĩ kwĩna atongoria nĩ learned. Tũthiĩ rĩu kwa Kamonde. Gwitũ rĩu. Wa mbere twauga ca. Kwenya ca. Ha tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Senator Methu. Methu ĩ. Methu ĩ. Ũcio sawa. Methu ĩ. Ũcio sawa. 100 kwa 100. Ũcio sawa. Tũthiĩ kwĩ governor. Badilisha. Huo tabla tubadilishe hiyo masomo ingine. Tutabadilisha hiyo masomo ingine. Salasia ni wako. Sala acio ndaiguira ciana cia kũu. Salasia. Salasia. Barauga. Salasia ni wako. Salasia. Wa Mumias. Wa Mumias. Rĩu rũmarĩire kĩgwa metereire. Kaira maratathi mamako magwe. Na bwana Sudi pale. Oscar. Ule ni kama ngalo ya kidongo. Aya, ngalo ya nda gũtuĩka mũmbunge. Athomithagie rĩu ngalo. Oi, amĩragia ũhoro wa muholovisic discontinuity. Atito? Muho. Muholo. Muholovisic. Akameraga rĩu mathematics. Baada ya kuluka luka luka mahũthĩre Heroes formula. Na Kamonde gũtuonia ũrĩa Heroes formula. Ngaro nĩndĩrakuona atĩa. Ngaroia rĩ. Ngaroia bata nĩ akorwo ena space ya guoko gũkũ. Muoyo Jesu, muoyo, muoyo wapendolo, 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 muoyo kola kola yaliwa fafa, apendolo, wapendolo. Bata nĩ guoko gũkũ. Ngaroia batara gũkũ gũkũ kwĩ in motion. Lo wa muoyo ndithanganagia. Atĩ ndarũgama straight. Ndangĩthũgama straight. Ekoragwo akungĩte. Akorwo akuhĩrĩirie arĩa arainĩra. Ekanua. Hau holo wa muoyo ndithanganagia. Wapendolo, luka luka luka. Ainaga ũguo. Nĩwe tũrorete igũrũ kũrĩa thubukia. Subukia. Ĩyo nĩ subukia. But nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Kenya nĩ yũĩkaine na gĩthomo. Kenya is known with rĩu ũngĩrora president ũrĩa warĩ ho ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta. And yesterday was his birthday. Nĩ birthday yake rarĩ ira. Yeah, happy birthday. Ira rarĩ birthday ya Uhuru, birthday ya Inoro, birthday ya Joy. Nanyita hena ya mũndũ ũngĩ. Ya my mom. Wow. Yes. No ti atĩ kĩama nĩ kũmũiga. Nĩ kũmũiga hau. Kũmũiga hau. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ainainĩtie andũ aingĩ. Nĩ tondũ wa ũrĩa okĩte na andũ nĩ maramũgweta mũno. Nĩ arendeka mũno. You see, mũndũ ũgwĩtwo Kamonde and Wakalindi na Ciro onawe ũthikĩrĩrie haha. Kwĩna andũ makoragwo na ngoro ya kwendeka. And it is God given. Nĩ favor. Nĩ favor. Ta rĩu no ũkore rĩu tuge tũhũthĩre Yaku nĩ ĩrĩkũ? Yakwa? Nĩ ya kwendeka. Niĩ ndiũĩ. Ndũĩ favor yaku. Favor yakwa. Hũthĩra ya Ngaloia. Tũhũthĩre ya Ngaloia. Ngaloia nĩ Ya Ngaloia favor yake nĩ kũrũgarũga. Kĩgoco. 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 No nĩ mũrumaga mũno. Aca. Ona nĩ atũthikĩrĩria by the way. Mĩtambo-inĩ Facebook. Ona ndirauga inyuĩ, ndĩrauga online. Ma gũtirĩ kĩndũ Ngaloia akaga gũtharĩkĩrwo. Naguo mũtĩ ũtarĩ matunda. Mũtĩ matunda rĩ. Mũtĩ ũtarĩ matunda. Mũtĩ wa matunda ndũikagĩrio ithanwa. Aca. Muti utari matunda ndwikagĩrio mahiga nĩ ihĩ. Ndwikagĩrio mahiga nĩ ihĩ. Tarĩu twarie cia mũhĩa. Nĩ thaa thita. Mũhĩa wa maina rĩu. Ti mũhĩa rĩu. Mũhĩa rĩ nĩ mũndũ wa kwendeka. Nĩguo. He mwana akũraga atarĩ na mũhĩa. Aca no nginya anyue ũcũrũ. No nginya anyue ũcũrũ. So nĩ wa kwendeka. Cohi. Nĩguo. He mũthuri akũraga atarĩ na gacohi kanyu. Aca. Gũtirĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mũroka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mũhũri wothe wa vi Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩhang'o ya igeranio cia KPSEA na KJSEA nĩ yambĩrĩirio oro wega hatarĩ na mĩhĩnga kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Abithaa mũnene wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Joshua Mwangi oigĩte arutwo 11,834 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KPSEA na arutwo 11,663 gĩa KJSEA. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo oigĩte mũrutwo ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Mwea arekĩra igeranio ciake thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari. Ekwaragia akĩhingũra container na kũrekereria maratathi ma igeranio icio wabici-inĩ ya county commissioner kũrĩa taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. The examination centers that we have for KPSEA, we have the candidates are 11,834, whereby boys are 6,050, the girls are 5,784. For KJSEA, we have 11,000 candidates, 663. For boys, we have 6,022, and for girls, we have 5,641. For KPSEA, we have 313 centers, and for KJSEA, we have 260 centers. We have one hardship case in Moya East. The candidate is in Kenyatta Hospital, but the examination arrangements have already been done. Angĩ arĩa moima mĩhang'o-inĩ ĩyo nĩ abithaa wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC kaunti-inĩ ĩyo Catherine Lena Iroshi na mũnini wa commissioner Josephine Mwengi. Role in the exam is a provision of supervisors and invigilators to man the exam, just to assure that all centers are adequately staffed. We have enough supervisors and we have enough invigilators. As we are all aware, we are using primary school teachers, and we have ensured that all schools, both private and public, have adequate supervisors. The police officers will not be involved in this in management of the exams. We are just doing the security rounds. We are not in the centers. Aciari itũra-inĩ rĩa Waithaka kũrĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ matũgĩrĩtie mũtaratara wa kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ ma gĩcigo kĩu. Irio icio ikoretwo ikĩrugĩrwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkarara na gũcoka kũnyagio mathukuru-inĩ ma gĩcigo kĩu. Nĩ mũbango ũratwarithio na mbere kũrĩ arutwo arĩa mareka igeranio cia grade ya gatandatũ KPSEA oro ũndũ ũmwe na grade ya kenda gĩa KJSEA, na ta ũrĩa Wainaina wa Kamũkũ aratarĩria, arutwo marahinga 22,000 nĩo makoretwo makĩgunĩka na ũteithio wa irio icio. Makĩgathĩrĩria mũtaratara ũcio, mũingĩ wa matũra ma Dagoretti ya mũhuro ugĩte gĩthomo nĩ gĩkũrĩte na njĩra nene, arutwo makĩgunĩka na kũheo gĩa kũrĩa o rĩrĩ maramatha rũciũ rwao, makĩria arĩa mareka igeranio cia bũrũri cia KPSEA na KJSEA. Dagoretti nĩ itũra rĩho rĩ ciana nyingĩ mũno, na ciana ici rĩngĩ nĩ cigeragĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno ma kĩmũciĩ nĩ tondũ wa aciari gũkorwo rĩngĩ mena twana tũingĩ, makaga irio cia kũrĩa nĩ tondũ mĩethere ya gũkũ nĩ mĩritũ. Tũgakena mũno nĩ tondũ rĩrĩa tũkuona ciana ikĩrĩa cukuru nginya cinũkage nacio nĩ kuonania bũthi nĩ mũingĩ thĩinĩ wa riko rĩrĩ. Aciari aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũhota Okorwo nĩ ta kũrehagĩra ciana ranji gũkũ mũthenya, nona rĩngĩ me mawĩra-inĩ mao, rĩngĩ ũgakora kwĩna irio ciĩ gũkũ cia kũgũra, rĩngĩ matirĩ na mbeca icio, nona rĩu hagakorwo hena challenge. Oroho maugĩte atĩ mũtaratara ũcio nĩ ũthundũrĩte mĩeke ya mawĩra na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ-inĩ kao, kuona riko rĩu rĩhũnagia mathukuru ma mũingĩ marĩa marĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩu. Wakati mheshimiwa alileta hii program ya chakula ya kitchen, imesaidia watoto sana, because by that time watu walikuwa nyumbani hawakuwa na kazi, hata wazazi hawakuwa na pesa ya kupatia watoto, lakini wakati hii program ilikuja, hata mtoto anaweza shule ndio ataweza kusoma akishakula. So it is a good initiative ya Mukarara. Andũ aingĩ nĩ megũteithĩka ho, arĩa megũka kũruga gũkũ rĩ, nĩ gũkorwo megũkorwo mahetwo wĩra ũrĩkũ ũcio wa kũruga. Mũtaratara ũyũ na ũrĩa warugũririo nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya Mũhuro John Kiarie rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF ũhũnagia arutwo 22,000 gĩcigo-inĩ mbunge kĩu. Tũgacokeria mheshimiwa ngatho ningĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ acokanĩrĩirie ciana icio rĩrĩa cirarĩa rĩ, nĩ ciragĩrana nginya arĩa ciaremetwo nĩ cukuru nĩ iroka, koguo tũgakena nĩ ũguo marakorwo magĩũka kaingĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma Waithaka, Dagoretti ya Mũhuro, kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ingĩenda marĩrĩrie ũhoro wa development ĩrĩa yakonsa thĩinĩ wa Buruburu na Matathia tondũ tũrĩ atige thutha mũno. Okuo rĩngĩ mũikari wa Kajiado woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kajiado Edition. Tũngĩenda moke matwarĩrĩrie ũndũ wa gũitagĩrĩra sewage tondũ ĩrutagwo ũtukũ ĩkaiyũra mabarabara maitũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa 10 tũgakorwo nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Matasia Social Hall. Maũndũ megiĩ takataka solid waste nĩ mathũkangĩtie njũĩ citũ mũno. Wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma Kajiado nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ngũrani. Barabara cia gũkũ nĩ very poor mũno na tũgeretie kũhoya ona MCA Gor tũthondekere barabara. Ũkonyitanĩre na andĩki twa mohoro wa Cuka wa Kĩariĩ, Ng'ang'a wa Njoroge na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani na ataaramu. Marĩrĩrie mĩtaro ya maĩ tondũ gũtirĩ atongoria marahota kũrora mĩtaro ya maĩ. Wa kerĩ basarĩ tũraigua iratwarwo kwa mũndũ igathiĩ kwĩheanĩrwo kuo. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Hena rũĩ rwĩtagwo Kadisi rwĩna gĩko kĩingĩ mũno. Tene wa tene mĩaka ta 30 40 mĩthiru rũĩ rũu rwarĩ na thamaki rwarĩ kinya na ing'ang'i yani crocodiles, no rĩu ona ciũra rũtirĩ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũgũbatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Njĩra Tũgakũre. Ĩno nĩ ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka, thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. ngoro. Kamaikeretwo nĩ njohi kũrĩ kũrĩo nĩ ruo tondũ thutha wa mathaa nĩ ingĩarĩũkwo inĩ ũĩ nĩ mĩaka ĩigananĩtwo nĩ ruo no no wage gũtaũkwo tondũ ũrĩ o mũndũ na nokĩo wona ta mũndũ ũkanjĩciria ta mũndũ anduĩra cira ta mũndũ waria ta mũndũ njĩtĩkĩria njĩre Ngai nĩndakinya mbecoari andũ akũrwo nĩ hinya anjiguĩre tha. Ndirĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa, ruo ruo eri nĩ ruo. Ndirĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro. Ndirĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa, ruo ruo eri nĩ ruo. Ndirĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro. Ona rĩa twĩ hinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ nĩkinyaga ruo rũtingĩhithĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo. Nĩatũnagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere kĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho. Ndirĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa, ruo ruo eri nĩ ruo. Ndirĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro. Ndirĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa, ruo ruo eri nĩ ruo. Ndirĩ mwaganu nĩ ruo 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 eri nĩ ruo rũiyũire ngoro. Tagwo Bethi wa John rwĩtagwo nĩ ruo. Igũrĩa mandĩ hana. Atĩ ndirĩ mũrĩu nĩ ruo ndirĩ Unasikiaje? mwaganu. Mi nasikia fiti man. Mũtiraigua kũgagaĩte oro ũguo. Kũgagaire nĩ rĩrĩ nĩ live live nona live tũmenyerete So Kuna venye lively ina live. Show lively ina live nona tumenyerete hype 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 hype. Nĩ Monday, Monday ĩkoragwo na kĩũndũ Ũmenya kĩayo. feedback ya mũthikĩrĩria wa Karĩndĩ nĩ nditamainaga mũno show. Tũkĩrĩ nayo no rĩu ona gũkũ Rauga kwa rĩrĩ, SMS tũtiraka. rĩu gũkũ rĩ gũkũ Facebook rĩ marauga maratu mekuga maratuona tũgĩka ũũ. Tũgatheka. Matirona tha matiraigua ona he mũndũ ũraura Tũgatheka. kũnjĩra nĩkĩ tũraiguĩka. O nginya rĩu. Ah. He. Ka ndĩrĩ kuo ndiũĩ, ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩyo akũingĩrĩte we. Ehe. Eh. Ah, ngwĩciria thaa ici ĩ sawa. Eh? Kĩndĩmĩrore ngũire oro rĩu. Iko sawa eh? Nĩ kwega thaa ici nĩ njega. Yageria gũcaria nginya SMS. Nĩ wakora nyoka cia kuga gũkũ atĩ mũndũ athogete SMS no ũcicarie na njĩra cia ũndũire. Egũcaragia kĩrĩa SMS na njĩra ya ũndũire. Ndiramenya kũrĩa irĩ nginya SMS niĩ. In the meantime mũthikĩrĩria thaa thita ĩhandĩte wega na ndagĩka 20. Ũrĩ mũciĩ ũtuginota na Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa Thĩrĩrĩka nĩ Monday. Nĩ Monday ya mũico ya mweri ũyũ wa 10 by the way harĩa hothe ũrĩ how are you good afternoon. Uramatha tugaitena konitha yo ici na iko twasimatha tucione twaciona irumie moko ciarumia moko nake Ngai eke atia atuteithie guciramata kuria gwa View Travel thabarĩ citũ Kenya na kũraya na Kenya tũratwarwo nĩ View Travel. Ũkwenda gũthiĩ kũ? Nĩ ũkwenda gũtwara family Dubai, ciana ciĩ holiday, nĩ ũkwenda itwarwo Mombatha, nĩ ũkwenda gũthiĩ Naivasha, nĩ ũkwenda gũthiĩ South Africa, Cape Town, kũu guothe gũtirĩ handũ View Travel matakinyaga. Reke makuonie ũrĩa ũngĩthiĩ kũndũ ta Jacaranda, Indian Ocean Beach, Leopard Beach Resort, Neptune Village, Diani Reef Beach Resort and Spa. Kũu guothe ũgũtwarwo no cokio nĩ View Travel. Nĩ magũtwara Masai Mara, magũtware Savo, magũtware Samburu, Amboseli, kũu guothe we nĩ kũwĩriragĩria gũthiĩ. Ndũmarĩrie na namba ĩno ya thimũ 0703254254 0703254254. Ũngĩenda gũthiĩ Singapore, ũngĩenda gũthiĩ Malaysia, kũu guothe Bantu Caves, Genting Highlands, na kana gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo Sunset Cruise, reke ũbangĩre thabarĩ yaku nĩ View Travel. Ningĩ no ũmandĩkĩre SMS ona kana ũmarĩrie na njĩra ya WhatsApp. Namba ya oro rĩngĩ ya thimũ nĩyo ĩno 0703254254. Mwago wa Jipange na View sasa we hau hakuja muthikiriria. Mwago wa Jipange na View sasa we hau gutigirira ati nyurerora thenema iria wendete, ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters ona telenovela na ruthiomi rwaku. Naguo mwago wa View sasa woka hau nja nduragutiga uguo moko matheri, tondu na mweke wa kuhotania kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000, kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2 milioni. Na mũgithi wa Jipange na View sasa ũhũrwo Safi Wednesday no twambĩrĩrie Limuru, tuthiĩ kwambĩra Nyambarĩ, Kĩmende, Kaguĩ, kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, Ikinũ, Ting'ang'a, Ndumberi na tũrĩkĩrĩrie Kiambu town. Nayo Thursday ya tarĩki 30 nĩ Gĩthũrai, Ruiru, Kĩmunyũ, kũndũ gwĩtagwo Gatundu town, Kamwangi, Mang'u town. Sorry. Sorry nĩ kũndũ. Sorry hau nĩha magathiĩ Thursday kana Friday. Mũndũ ũrangweta na no sawa. Ũratangwo nĩ matanganio kũrĩa nyama. Gatukuyu Thika town wĩteithie Juja, Kenyatta Road, Kimbo, tũrĩkĩrie Kahawa Wendani. Na Friday tarĩki 31 nĩ kĩrĩa-inĩ irĩma kĩa Irathe, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kanya-inĩ, Kĩrurĩ, Gĩthambo, Kahatia, Gatũya, Kagaa, Gacoco, Karega, Marumĩ, tũrĩkĩrie Kagũndũ-inĩ. Saturday mwago bado no mama wa Jipange na View sasa mũikari wa Maragwa, Kaharate, Kĩrere, Kĩgumo town, Rwathia, Kangema, Gakĩra, Kangarĩ, Makomboki, Ndaka-inĩ, Gatũra, Como, kũndũ gwĩtagwo Rwege, Kĩrwara, tũrĩkĩrie Gatũnyũ. Gũkũ rwĩmbo rũringithio nĩ Tony Young mena Joyce wa mama, DJ McGeorge Msapere akorwo in the mix nĩ ũndũ wa mix mwaki mwaki. Tũcemanie na Mmereke Inooro FM atongoretio nĩ Jeff Kuria, Joy wa Macharia agĩkonyore karwĩmbo na Kemiri wa gĩtarũ. Kemiri wa gĩtarũ. Yes, starting Ni dark this Wednesday. access a message. That's ni dark access. Umeweza eh? Aini. All right. Kwĩrire niĩ ndikiumaga wa mburu. Nĩ ũkoretwo nĩ gĩkonyore ũthome o kanyamũ ĩ. Umeona Andũ andũ a IT moka rĩ, Take. ndũgatuĩke no kũmaroraga na igũrũ, No kũmarora ũkĩonaga tarĩ ciama mararinga gũkũ studio, ũkamenyaga nĩ kĩndũ ũngĩka. And it is never too late, by the way. You're still young. Yeah, you're still young. Njarĩriai rĩu, njarĩriai. Mĩaka 40 rĩ. Ti mĩaka No, mĩingĩ. it's not even 40. Kamundi is around 30, 30, 30, 35, 34 thereabout. Eh? So, gatikinyetie ĩ, wĩna 33. 31, Eh, njĩrai aciari akwa. Aca, ndũkarie ũru. Ndũkarie ũru, atĩ nĩ ũndũ Bado, wa eh, icoka. aca, ndũkarie ũru. Njĩrai. Twakwĩra no ũcoke cukuru twakwĩhĩtĩria haha. Aha. Eh. Nĩ mĩaka twĩ mĩaka-inĩ ti ũhoro wa Aca, cukuru. ona twauga atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũthoe gakothi kamwe Eh, wĩke ũguo. tũcoke he mĩaka Nĩguo karĩndĩ. andũ a IT 31. Aca, ti 31 nĩ gakũrũ nĩ kaguka nĩ kaniaruni. Aha. Aha. Nĩ kazee. Nĩguo maitũ. Nĩko mũndũ ta karore. Maitũ, reke No, maitũ he's not young. Maitũ ndigĩra Man, Wethiĩ ũkue thimiti. Ndathima. Tuone kana nĩ ũgũtuĩka mwĩthĩ. Kua thimiti ũcoke rĩrĩ. Acoke akũgeithie aingĩrie ciaro. Kamonde Oh. mũndũ anyitire ũguo. Na hĩndĩ ĩyo ũmenye nĩ ndĩranyitĩtwo nĩ twara ta tũtũ guoko ta gũkũ bundi ndendetwo ta hiti. Ai. Wakarĩndĩ. No kĩnjĩra ti mũtu wa kandara. Ona tũtiuma kũu ithuĩ ma twauga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda gũthiĩ gũthoma is good. Ya, ĩhĩ wauga wakinya. Tũkuaga mĩaka. Twaingĩra mĩaka-inĩ. Tauga she is young. Auga Who is ndĩ young? kaguka. He's not. Auga ndĩ kaguka. Wĩ mũkũrũ. Wamwĩra atĩrĩrĩ wakarĩndĩ. Thiĩ Tũkũhe ngue thimiti. Mĩeri ĩrĩ ona ndũkarute mĩaka mĩingĩ ta niĩ. Mĩeri ĩno ũthime mũthanga, ũtwarĩre bundi mahiga, ũcoke rĩu ũmwakĩre Njoke. ngathĩ. Njoke njoke haha na atia. Ũngĩũka ũhana mũnyore mũcine. Ai. No wĩtĩkie. Wĩra ũrĩa mũritũ mũno wanaruta nĩ ũrĩkũ, Geeks? Ũrĩa ũrĩkũ? Ũrĩa mũritũ wanaruta? Gweterera Ngai. Ũcio nĩguo wĩra. Nĩ wateithĩkire. No ndĩmwetereire. Ai. You have done everything under the sun, eh? Under the sun. Ũndũ wothe Kamonde atekĩte rĩ, ndũrĩ exist, ndũrĩ exist. Aca ndũrĩ exist. Hatirĩ ũndũ itarĩ ndageria anyway, no kũiya. Ona kũiya mũhothi. Gweterera andũ bara. Mũhothi. Ti kũiya gũkũ gwa kawaida. Tũmathabu 1 2. Kamonde no ũiyĩte. Magumu mene. Au ndũngĩtara kũu nĩ gũcanũka kũu ti kũiya. Ndauga ũhoro wa gũgweterera bara ngakũhũra. Wĩna ma ndũrĩ wageria? Ondingo. Aca ndirĩ ndeterera mũndũ. Mama he kazini yakwa itekũmumbũra rĩtwa. No reke ngĩkwĩre Kamonde na wa Karĩndĩ. Peer pressure nĩ kĩndũ kĩũru mũno. By the way nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ngĩikara Mũrang'a rĩ, mandikũmagweta marĩtwa no marakare. No gũtirĩ ũndũ mangĩka tondũ ngĩrĩ na mbia kũmakĩra. Gũtirĩ ũndũ mangĩka, ndingĩmagweta. Gũtirĩ ũndũ mangĩka. Na mbia na wehokete mona. No nĩ ngware gũtirĩ ũndũ ũngĩmĩra. Ndakwĩrire. Tũtige na ũhoro ũcio. Ona tũtige na ndeto cia cousin. Ona cia cousin tũtige nacio. Ũyũ. Ambia. Rĩu agũtũma tũte content ĩyo yothe tondũ tũtirĩkĩra rĩu. Ĩyo ndĩngĩkĩrwo. Mameo. Marũa mabata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Kwana makuru. Ũkuĩrĩire mbĩa Nĩwanjambithirie Rutaga nguo ngamecokia mwĩrĩ Tondũ ndũhũraga Warinda cihumagĩra kĩraĩ Angĩkorwo njoku Thĩna kũrĩa andũ matarĩ mbuguĩro We nĩwe ũmwe wao Tondũ ona ingĩkũhũra nĩũiguaga Nawe rore mwĩrĩ Wone mwendwa irema iria ngwĩkĩrĩte Nginya ngona wega Ndigane nawe ndigagũtue kĩonje Niĩ ndirĩ kĩnanda Gĩaku mwendwa ngũinagĩra mũthenya Nawe ũthũngũthage Andũ a ũigue njoki ũgakatika Reke naniĩ ngwĩre Ngwĩre gakwĩrwo no rege kũĩtwo Nĩtũgũtigana Kaba njikare itarĩ mũrugĩri Gĩkũnje kĩbarĩ Kwa mĩano yakũthiĩ tũtigane Ona mĩena nĩna Mumaga rũhuho ndikwenda gĩko Ndirĩ kĩnanda Gĩaku mwendwa ngũinagĩra mũthenya Nawe ũthũngũthage Andũ a ũigue njoki ũgakatika Ndirĩ kĩnanda Gĩaku mwendwa ngũinagĩra mũthenya Nawe ũthũngũthage Andũ a ũigue njoki ũgakatika Etagwo Karanja David aroretagwo ndirĩ kĩnanda agĩthaa gĩkĩ nĩ kĩinĩ kĩrainĩ kĩa tondũ thaa 7 mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka 28 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good afternoon. Rĩu haha nĩ kũmeta kũmeta kĩrĩa mũndũ arendia harĩa ũrathũkũmĩra nĩ kũmanĩrĩra ĩkorwo wĩna nyanya ciaku wĩna gĩtũngũrũ gĩaku wĩna kabici ciaku wĩna nguo ciaku cia mĩarĩro wambie ni ya mwana ni ya mwana mali ni ya watoto Wambie kifuniko nia kifuniko nia kifuniko nia yale wa ile wa mama ile ya wasichana ile ya wakalende wale wa mkogi wale wa mkogi wale wa mkogi mkogi mbili ni 100 moja kubwa 120 aya wale wa hema wale wa hema Zero ni ya dry cleaner. Aduve. Nyamu lining. Mbugua nĩ kĩ ũrarekodi? Mukogi. No nginya arekodi. Ũnarekodi? Anarekodi pepe. Njĩtagwo na gĩkonyore gĩkonyore wa ndũng'ũ ndũng'ũ na wanjirũ kuma Murang'a gwitũ nĩ sentimĩrĩ kũu nĩkuo njikarĩte ngaciarĩrwo kũu atĩ kwenda mahoya kamwe rĩu nawe ũkagweta kwanyu rĩu nĩwe rĩu ũkagweta kwanyu niĩ tũtirĩ history atĩ ĩyo ithuĩ tũthamĩte maita 42 nginyagia haha ndũkĩgwete kũu na gũtirĩ twathama atĩ nĩ atĩ twathiĩ gũcaria greener pastures nĩ kũrutwo nĩ thĩna nyau nyau nĩ kwĩra okorwo nĩ ũrĩ ihenya ũrĩre thĩna Kamũndĩra maya no atũme mũndũ Okorwo nĩ amene ũrĩ- thĩna. Okorwo ndå batiĩ kwenda. Wangĩkonyera okorwo nĩ ũrĩ ihenya ũrĩ na thĩna. Thĩna waku ngwĩciria Kamonde ũrĩa wanagerera rĩ, thĩna ũyũ tũmenyerete rĩ, ona ndũngĩenda kuona. Kamonde Thĩna wanyu ndũngĩenda kuona we wakwa. Kamonde ngwĩraga atĩrĩrĩ, we tiwe umĩte kũraihu, nĩ kũraihu kumĩte harĩ we. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndakũrĩa ithuĩ tũthamĩte ingĩgeria kũmũtarĩria maita marĩa nĩ tũthamĩte tũkauma gĩcagi tũgathiĩ handũ hetagwo Handuati. Rĩu hau nĩ gĩcagi biũ. Rĩu Handuati rĩ, nĩ kanyũmba ga kũheo. Rĩu hau nĩho ndaciarĩirwo. Waciarĩirwo ha kũheo. Mamu wanyu akĩheo mwana ha kũheo. Ũhana Jesu ehe. Rĩu rĩ, Rĩu mwarĩ mũharatĩ. Rĩu ĩyo na nĩ mũharatĩ Jesu agĩciarirwo agakũngĩra mũharatĩ-inĩ. Ai. Ĩĩ, niĩ nĩ hau nja. Wacha. Ĩni. Harĩa araika mokire makiuga nĩ ũgũciarwo. Rĩu araika mokire makĩonania Royal Media. Niĩ ũgathiĩ. Rĩu Jeff Kuria nĩ mũraika ũmwe. Gũkĩra thũ. Nĩ ngathiĩ. Atĩ gwĩciarĩrwo kwa Nduati. Hetagwo Handuati. Nyũmba ciarĩ cia thũngũ. Tahoria kanyamũ gaka. Ti atĩ nĩ gwakwo. Gĩgũkua. Gĩkũrĩte. Gĩkonyora gĩkũrĩte nginya gĩtirenda rũhuho. Waciarwo kwa Nduati. Ndaciarĩrwo kwa Nduati wa Karĩndĩ rĩ. Haya rĩu hau nĩ mĩaka ta ĩrĩ ũguo. Tũkĩingatwo. Kũu ningĩ mũkĩremwo nĩ thĩna bado. Kũremwo. Marĩhaga 400. Tũtiarĩhaga. One month. Warĩha tũrĩ akĩ? Twerĩtwo twĩnyitĩrĩre. O nĩ kũheo. Nĩ kũheo. Nĩ Rĩu nyũmba rĩ, ya nĩ ũndũ wa gwara. kũheo hau rĩ, rĩu nĩ tũrahoya nginya irio kũu tũhetwo gwa gũikara. Kamũtaiganagia. Tũkĩingatwo. Mũtingĩagĩikaraga nja mũkaheo irio. Tũtaiganagia kaĩ twarĩ nacio cia kũigania. Ĩ mũikare nja mũheo irio. Mũcagũre kĩmwe nyũmba kana irio. Andĩ thĩna ũtarĩte we. Nĩ ndĩte thĩna no ti ta Ũrĩte waku. ũrĩkũ? Ti ta waku. Mwarĩ na aciari Haya othe. rĩu rĩ, we tumia. Haya rĩu rĩ, tũkiuma hau Handuati. Tũkĩgĩa mĩaramano kidogo. Karĩndĩ ngĩariũkire kwanyu kwarĩ gwa thirikari. Ũyũ andĩke baba wao andĩkĩtwo nĩ thirikari. O rĩu mahetwo ona no kũheo nyũmba ya thirikari. Aca, gwĩkomborera ya mahiga. Nyũmba ya ihiga. Haya nyũmba ya ihiga. Tũthiĩ na mbere. Ha tũkiuma hau. Rĩu nona hau tũtinauma ithuĩ tũtirĩ twathama willingly. Atĩ rĩu nĩ tweyandandũka rĩu tũthamei. Haya rĩu Njabi-inĩ rĩ, rĩu tũrĩgetha mami akĩambia kũhingana. Rĩu gĩthũri. Nĩ heho. Nĩ heho. Nĩ tondũ Tondũ kũrĩa nĩ kũraura. mũtihingaga mũrango. Gũtirĩ mũrango wa kũhinga. No nginya ahingane. Athure kĩmwe. Gũtirĩ mũrango ũcio wa kũhinga. Rĩu Mathai no ahinganire. Rĩu mũkũrũ akahingana. O magaraga. Mũkũrũ magaraga nginya Tondũ ndaraumagara. Tũkambia gĩothe tũkwenda. Gĩkonyora nginya tũkire tũthikĩrie story. Ah, bunda reke njigue ehe. Thekera thĩna witũ biũ we. Thekera thĩna witũ biũ. Nĩngũkũhe witũ ona nĩ kĩrĩkia Wa wanyu. wanyiti thĩna. Rĩkia wanyu Rĩu ngwĩre. nona nĩ ahingana. Akaumagara. Rĩu rĩ thĩna naguo rĩu wa heho ũgĩtũruta ihenya. Tũgĩthama hau tondũ twakuhĩrĩirie gĩthaka. Rĩu tuonaga nĩ ta kũgucia aragucia rĩera rĩa mĩtĩ. Tũgĩthama tũgĩkuhĩrĩria rĩu tũgĩũka gĩcagi kĩho gĩtagwo kĩa Ngomongo. Rĩu kũu thĩna wa gĩcagi kĩu kĩa Ngomongo rĩ, tũriganĩtie na cukuru ya Njabini Boys. Njabini Boys cioro ciao rĩ, cionereirie rũĩ rwa Sania. Na nĩrĩo twatahaga maĩ. Kũu tũkĩrwara kwa ciako na korera. Tũnyitithanĩtie nginya baba. Baba na korera. Na kwa ciako. Korera. Rĩu mũhanaga andũ itonga no ti mbia. Niĩ ndarĩ mũtongu. Nda yakwa. Na my sister moneka tarĩ aritũ. Rĩu twĩna korera. Mwatanahairwo na korera. Tũkĩrwara korera nĩ kũrĩa kĩoro. Kĩa arutwo a Njabini Boys. Wakarĩndĩ tiga gũtheka. Andũ maugaga nĩ kana korera. Kana karorera. Haya, rĩu korera yatũtindĩka. Hey, tuona atĩrĩrĩ. Nĩ mũkũhurũka eh? Na tũtirona handũ Nginya tũngĩtaha mũzae maĩ. wanyu nĩarwaraga korera. Kahĩo, angĩkorwo Korera nĩ ũranyua gũtirĩ maĩ mũndũ mau rĩ. ũtanyitaga. Nginya mũkũrũ eh? Twarwarĩte ithuothe korera. Haya, rĩu tũkĩona rĩu no tũthambire Kũu rĩu. Ĩĩ, no tũtirĩ handũ tũrathama willingly. Tũgĩthiĩ handũ twariganĩtie na thibitarĩ. Ĩĩ, twathamĩra rĩu handũ ha wa mũtumia ũrĩa twariganĩtie etagwo wa Mangi. Rĩu nĩwe wĩtanagio na gĩcagi kĩu. Kũu Twauma nakuo. Kĩandũrĩka, twathiĩ twauma gĩcagi kĩa Ngomongo, twathiĩ kĩngĩ gĩtagwo Kĩandũrĩka. Mauma Kĩandũrĩka mwathiĩ kĩa Mwangi. Twauma kĩa Ngomongo, twauma gĩcagi kĩa Ngomongo twathiĩ Kĩandũrĩka. Kĩriganĩtie rĩu na thibitarĩ ya thirikari. Rĩu nĩ ũndũ wa gũcaria mĩaramano rĩ, niĩ nĩ ndathiaga rĩu thibitarĩ kĩara-inĩ. Gwĩka atĩa? Gũcaria rĩu tũindo ingĩendia. Kĩara-inĩ? Ĩĩ. Tũcuba tũtũ twĩkagĩrwo ciana ndawa rĩ, ũngĩtuoya, rĩu nĩho ndambĩrĩirie business idea. Ũngĩtuoya ũtũthambie wega tũtũ twateo thibitarĩ rĩ, mũndũ nĩ atwendagia. Oi makamũndũ. Kũ? He rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire kũrĩ ndawa ciĩ cama. Thaa icio aciari aku mareka atĩa? No marahacũ rĩu gĩthaka nĩ kwaheanagwo mĩgũnda nĩ thirikari, rĩngĩ waru ikarĩo nĩ kĩrĩa nĩ karĩo cigathira cikahĩa nĩ heho, tũkaremwo kũgetha. Rĩu rĩ niĩ ndathiaga ngongania tũcuba tũu twa ndawa ha thirikari ngathambia ngendia. Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kũhũta rĩ nĩ ndainĩkagĩrĩria tũcuba tũmwe ndawa. Ndawa ĩ cama. Kanyuaga paracetamol. Ũngĩnyua tũ paracetamol. No ndawa cia ciana cia andũ agima nĩ inyuĩ mwendagĩrio ndũrũ. Cia ciana i cama. Nawe maica ndwarĩ na maica me cama. Ndarĩ na maica me cama tondũ rĩu nona ũkũnyua rĩngĩ ũgacemania he kana gatigia tũ paracetamol kameria ũkanyua. Rĩu he hĩndĩ ĩmwe ndanyuire cia kũgonia. Rĩu wanyua cocktail ya ndawa. Ũhorereka ikonyoretwo heke Nĩ ũkũhe ndũkĩheane. Ndũgĩtuĩke nĩ kaĩ ũranjiguĩra wĩiru. Koranjiguĩra wĩiru nĩ kũngania. Nĩ gwĩkĩra tũ spice. Reke tũheke ũhoro. Koraigua wĩiru nĩ gũkorwo ndĩ kĩara. Kaĩ kwanyu gũtarĩ thibitarĩ ũngĩathire kĩara. Ĩ tuge kana nĩ nĩ wahĩtũkirwo nĩ raha ya kĩara. Tũthiĩ na mbere ũkĩnyua ndawa cia kũgonia. Rĩu rĩ ndona ndanyua cia ici ithecagwo mũndũ agĩtwarwo theatre. Ngĩnyua ndariganĩtie na mataneti na mũtumia rĩu rĩ ndanyua rĩ ndĩna ngacibũ igĩrĩ. Ngai nĩ okire. Ngai nĩ okire. O ĩmwe na ritho rĩayo. Nĩ Ngai. Ngacibũ igĩrĩ na ritho rĩayo. Ũ nĩ Ngai atĩ na tigũtinĩrĩria. Rĩu rĩ nĩ ndethecaga ona nĩ ndetheca kũu nĩ kwĩna cindano. Nĩ ndethecire nginya ĩyo ya kũgonia. Ũ ima tondũ kũgonia ndiamenyaga nĩ ya kũgonia nĩ maũndũ ma ciana. Nĩ ndanyua kamwe kumbe onako kauma ga kũgonia ngĩgona kuma haha. Wetereire CS. Rĩu ũmenye njetereire CS. Ĩ kĩhorerie. Ndakĩhoreria Mike tũigue story. Rĩu ngĩgona kuma haha. Ngĩgona kuma haha gũthiĩ na thĩ. Ngĩgona kuma haha gũthiĩ na thĩ. Seriously. Eni. Ndũmenye atĩrĩrĩ. No igua nĩ ndagona kuma haha. Kuma njohero gũikũrũka. Ningĩ mami akĩona mwana nĩ egũkua no athamire. Na nĩ ũgũthiĩ kahinda. Rĩu nĩ rĩa kaigana. Tigana na niĩ kaĩ na bata nako. Rĩu ndũrĩ mũgoni na thĩ. Ndũngĩthiĩ ũgĩpuci nakĩ. Mũtige magĩkonyore please. Ke tũigue gastory gaka. Twaragia rĩ ũkeheria ihoru. Ndirĩ na ihoru. Ndirĩ na ihoru. Gatirĩ na happy ending. Rĩu nĩ wagona. Rĩu rĩ ũmenye rĩu mami rĩ nĩgetha harĩa ndaiguĩrĩire wega rĩ rĩu mau nĩ mathama maigana. Twĩ ithama rĩa gatano. Rĩa gatano. Rĩu ũcio nĩ mweri ũmwe. Haya rĩu mami akĩona atĩrĩ ũyũ mwana twaikara haha hakuhĩ na thibitarĩ nĩ arĩnyua ya kũiga mwĩrĩ wega. Nĩ arĩmeria ya kũgandia rĩu ya kũiga fridge. Ikĩbidi tũtha mũthame. Tũgĩthiĩ tũkĩrigania na Kĩmamĩra na mũthuri wĩtagwo Kĩmamĩra. Nĩ arĩ na ka dispensary. Kĩmamĩra nake rĩ arĩ wa kũruithia. Wetagwo gwa Kĩmamĩra ĩ Njabi-inĩ. Arĩ mũkate. Ĩ arĩ wa kũruithia. Rĩu rĩ niĩ nĩ ũndũ wa mũkayũrũrũko ũrĩa ndaiguaga kũu rĩ. Imwana igĩkaya. Rĩu rĩ mami makĩona nĩ ndĩrĩrega. Nĩ ndĩrĩrega kũru. Iguaga atĩa? Ngai! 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 Na nĩ maragũthwo. Kira! Ngai! Rĩu tũkĩbidi tũtha. Mũthame kũu. Ningĩ tũkĩeherio hau nĩ ũndũ ndikagĩe na guoya. Haha hangĩ rĩu ti harĩa rĩu. Mami akĩona no acenjirie town. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthabai. Gĩthabai. Gĩthabai rĩ twaumire tũgĩthama Gĩthabai nĩgetha tũthiĩ tũthiĩ rĩu handũ hetagwo ha Haraka. Tũkiuma Gĩthabai nĩgetha tũthiĩ kwa Haraka rĩ nĩ mbura yaurire kanyũmba karĩa twaikaraga nĩ kaingĩragia maĩ. Twaikarĩte kona-inĩ tũrĩ othe kurĩte tũgathamia itanda wagĩtwara haha ũrĩa mbura ĩrathiĩ nenehete rĩ harĩa ũgũgĩtwarĩte nakĩo gĩkaura gũkaura bado. Rĩu kwaurĩte tũkaura tũkarũgama kona-inĩ ngĩigua mami nĩwe wambirie mahoya. Baba akĩoerera mwathani we nĩwe wombire mbura. Na ithuĩ othe twĩ wĩra wa moko maku nginya mbura ĩyo. Baba augire tũkanina andũ na maĩ. Kuma o hĩndĩ ya Nuhu maya marorete kũngua na makue ciana. Nĩkĩĩ gĩtũmaga ngerere maũndũ maingĩ ũũ mwathani? Ine ciana ciakwa. Mũkũrũ aikarĩte hau anyitĩte mimũ. Oi mwana. Mimũ gaka kanini. Ĩĩ nake baba rĩu kũhoya arahoya. Tũrũgamĩte kona-inĩ ta harĩa. Gũkũ guothe nĩ kũraura na rĩu maĩ matũkinyĩte haha. Ona mimũ gatina ũyũ atĩ nĩkĩĩ nĩ gekũhumbĩrwo nĩ maĩ. Tũrũgamĩte kona-inĩ. Kumbe ũrĩa watũhete kanyũmba rĩ atũhete tũikarie gwake. No nĩ amenyaga kwaura ũrĩa gũthiaga. We agĩthama agĩtũhe gwake. Na ngĩũria mũthee atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wakombora atũhe nyũmba rĩ, wenda gũtua nĩ o mũndũ na nĩ arĩa wa kanitha yao. Mzee nĩ ahoyaga. Yani akauga atĩa? Baba we nĩwe wombire mbura na ithuĩ nginya na mbura ĩyo twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke kĩũmbe gĩaku kĩnine kĩrĩa kĩngĩ. Maĩ maya maingĩrĩte nyũmba ĩno mahumbĩrĩire ciana. Ũyũ nĩ ũrĩrĩ ũrerete maĩ-inĩ. Tũgũkoma thaa cigana na rũciũ no ngathiĩ ngara. Tũkĩmĩkeithia tũkome mathaa maya merĩ matigara hote gũthiĩ kũmatha rũcinĩ. Na nĩ yakĩire yakĩa ũguo yakĩa twaumire tũtarĩ na harĩa tũrathiĩ. Mũgĩthama ningĩ. Ĩni twambe tume tondũ ĩngiura rĩngĩ tondũ no tũgũkua. Twerire baba twahoire mwathani amĩrũgamie mathaa merĩ tume. Na yakĩa tũtigũikara kũu harĩa yakĩrĩire. Harĩa yakĩrĩire tuoire nguo iria rĩu ciarĩ kũu maĩ-inĩ tũkĩhiha tũgĩkĩra kamũnyore-inĩ tũkiuma tũgĩthiĩ na magũrũ twarũgamĩire kĩnũngi. Kĩnũngi twambĩrĩria hau nĩho twambĩrĩirie rĩu tũrute mĩtambo-inĩ. Horia to rĩu njĩke atĩ njarie. Rĩu hau nĩho twambĩrĩirie kũnganagia rĩu skirebo na baba. Hau twambĩrĩirie kũngania skirebo na baba. Na nĩ tuoyaga rĩrĩ nĩ twathũkagia nginya waya ici cia thitima. Tũkonũra kopa. Kopa ĩmbia ta mũici. Nona kopa ĩno shine ĩkoha thĩinĩ wa waya. Tũngĩanyitirwo nĩ thirikari tũngĩrĩ thĩinĩ. Mwacũraga na mzae ũtukũ. Ũtukũ. Muona thitima cianyu ciora. Muona thitima cianyu ciora o rĩmwe. Hua! Tũkongania kĩrĩa tũkaiyũria kiro. Ciakinya kiro 7 ũkamenya icio nĩ 140. Nĩ 140 nĩ mwacokanĩria 140. Kũu twarutirwo nĩ rĩrĩ rĩu kĩnũngi. Hĩndĩ ĩmwe rĩ tũrĩ o mĩhang'o-inĩ itũ na baba rĩ kumbe kanitha warĩ hau rĩ mabati marĩa marutĩte makũrũ rĩ marĩ make riko rĩa kanitha na ithuĩ tũgĩciria nĩ mate. Ithuĩ tũrĩ o mĩhang'o-inĩ tũkĩona Ngai nĩ atũkĩi. Tũkĩona Ngai nĩ oka. Skirabo twacikora ciĩ hamwe. Mũkĩoya skirabo? Rĩu matũkorire rĩrĩ nĩgetha nĩ tuoĩ nĩ kwarĩ na mentality ibati rĩngĩhũrwo rĩcokanĩrĩre nĩ rĩritũhaga. Makorire pa! Tũramahũra maiganĩre ikũnia. Makorire mũthee no pa! Pa! Ona maugaga kwĩ mbara. Wocimani wa kanitha ona tũtiamũiguaga agĩtana nĩ inegene rĩa mabati. Ngĩhũra mũthee harĩa nani haha na kũmaranga pa kũmakũnja. Tũkĩnyitwo tũkĩrara thĩinĩ. Na ithe. Yani tũkĩrwo ndamũrekia. Twamũrekia tũkĩheo 200 nĩ OCS. Mũkĩrwo maya nĩ mabĩa harĩa mũkarekerio. Baba mwĩra ndũkĩhe thikũ igĩrĩ totoka monde ndĩ na ciana ingĩ ithathatũ. Tũthame o kahora. Oi Ngai. Ndũgĩtũhe itha thikũ igĩrĩ. Ngorwo ndacaria ha gũtwara family tondũ ndĩna mũtumia na ciana ingĩ ithathatũ ti o ũyũ. Ũyũ nĩ sawa no tũgĩthame ona ũmũthĩ. No rĩu acio angĩ ngoma ta akĩrwo ndikwenda kũmenya. Rũciũ thaa 5 nĩ ngatũmana na hau auga ũikaraga. Wanoneka ũcokio gũkũ na ndũkauma. Rĩu twarekio kĩndũ thaa 7 rĩ twathire gũkĩria mami tũtithame. Tũgĩthama. Twathama rĩ rĩu nĩ ithama rĩa 12. Rĩu nĩ ithama okorwo nĩ ũgũtaraga wega. Rĩu nĩ ithama rĩa 12. Twathama hau rĩ twambire gũthiĩ gũikara kanitha thikũ 2. Kaira tuone harĩa tũngĩthiĩ tũngĩthiĩ gũikara. Kanitha rĩ mũthee rĩ nĩgetha tũrĩe rĩ akĩendia instrument. Endirie marebe na ndora maigĩrĩ. Kanitha wao warĩ witũ. Tondũ ona nĩwe wetirie cabi. Akiuga tũrenda kũhoya. Twathiĩ rĩ nĩgetha tũkĩrĩe mũthenya ũcio ũrĩa ũngĩka atĩa wĩ mũciĩ. Nĩ gũkĩrorera ciana iria na wĩna kĩndũ ũngĩnyita. Mũndũ ndakĩnyita indo cia ithe na Ngai ithe ti baba witũ ithuothe. Akĩendia drum set na ndarama 2. Na mũgwanja tigĩria ndagĩka 9 mũthikĩrĩria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthuria wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Rĩrĩa magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara baida makĩria, na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haike handa thaa 7 na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ igeranio cia grade ya 6 na grade ya 9 nĩ ciambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ itarĩ na mĩhĩnga. President Ruto kuga wararamia wa barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ũkambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte. Na aikari a Mwiki na Njirũ marendekithia barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũra macio ĩtanio na mũtigairĩ Raila Odinga. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba 2 tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank. We are you. Yes. Rĩu rĩ nĩkĩ kĩragũthekia? Twauma hau rĩ, twauma Kĩnũngi rĩ, rĩu tũgĩũka ithe ti haha rĩu ndagĩkwĩra harĩa mũico kũrĩkĩrĩria rĩu gũthiĩ maĩ mahiũ. Nĩ harĩa twathamire ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu ndohorire mbũri. Nĩ ndwaririkana? Mbũri ya jirani. Ĩni, na nĩyo yerigicĩte niĩ ndamĩohoraga kĩ kawaida ta mũsamaria mwema. Kumbe ĩkũigĩtwo ĩ mbĩiti nĩ gũkoretwo gũkĩiywo mbũri. Rĩu no twathomire rĩu ningĩ ũtukũ. Tũgĩthiĩ rĩu maĩ mahiũ. Rĩu twauma maĩ mahiũ ndiũ tũgũthiĩ ha. No no tũtikĩrĩkĩtie gũthama. Mũgũthiĩ kwanyu Ngai amũhete handũ mũgaka. Amen. Handũ mũtakorio kĩũria nĩ mũndũ. Amen. Ndathĩra. Ndathĩra ũndũ gĩkonyore. Nĩ ndauga. Ndingĩkũrathĩra ũndũ kamothe tondũ niĩ anga ndirĩte thĩna ta ũcio waku. Nyona ndiũĩ ũguo nĩ Niĩ ũndũ tu ndanatũnganio ũmwe na Ikuru nyũmba itũ ĩkĩhĩa. Ĩrĩa tũikaraga handũ hetagwo Thigio. Ũcio no ũhĩte gwitũ. Thigio tũikaraga kũndũ tũikaraga kũndũ gwĩtagwo Thigio. Nyũmba cietagwo cia nyina wa gĩtaũ. Ciarĩ nyũmba cia mbaũ. No rĩu ciakoragwo mũharatĩ mwena ũyũ na mũharatĩ mwena ũyũ ũngĩ, arabu na ĩngĩ yahanaga U, yahanaga U. Mũthuri wetagwo Kagĩrĩrĩ, Kagĩrĩ agĩũka e mũrĩu. Na ũmenye nyũmba cia mbaũ rĩ, ciahakagwo ũiro nĩgetha citikarĩo nĩ mũthũa, arabu thĩinĩ ĩgekĩrwo ngathĩti. Yes. Kagĩrĩrĩ ndagĩũkire e mũrĩu. Akiuga reke igĩrĩre kamũcere kahũe maĩ na hĩndĩ ĩyo thitima nĩ ciorĩte. Onaga na kando. Kando rĩ no kagwĩrĩire ngathĩti. Ngathĩti rĩ. Akamu ĩkĩmunda. Kagĩrĩ kaĩ amundĩire kũu ĩ. Akĩhurũka? Ĩ, ahurũkĩire hau on the spot. Andũ rĩu nĩ kuga mũthuri warĩ nyũmba rĩ eciragia nĩ andũ mararũa na ũmenye arĩ na kanyathatu. Akiuga rĩu tiume ihenya nako. Arageria kumana no araconoka tondũ andũ menja arauga ona kaba akue tondũ matikamuone atarĩ nguo. Aya. No rĩu by the grace of God thigari nĩ ciokire rĩu kũhĩte gũkarĩka. Nĩ kũhĩte gũkarĩka. O ũrĩa magĩkinyaga tene. Twekaga ũmũthĩ nĩ matũhe ma story makwa nyĩ tũrĩa twaigua. Na ũndũ mwega. Ndungata yake karibu sana. You had a good weekend. Yes. Good to see you. Yes. Ithuĩ nĩtwarĩkia mwena witũ. Mweka wega. Rĩu woerere. O ũguo nĩguo kũga na nĩ kĩhoto na nĩ wega na nĩ kwagĩrĩire. Hatirĩ kĩgirio gĩothe. Arutwo aitũ nĩ hĩndĩ mareka igeranio. Arutwo. Arutwo aitũ. Arutwo nĩ hĩndĩ mareka igeranio. Nĩ tiguo ndauga. Arutwo aitũ. Arutwo aitũ nĩ hĩndĩ mareka igeranio. Arutwo aitũ ndũgathiribithia rũrĩmĩ arutwo aitũ. Arutwo aitũ nĩ mareka kĩgeranio. We ũngiuga atĩa? Arutwo aitũ nĩ mareka kĩgeranio. Wakarĩndĩ nake? Arutwo aitũ. Wĩna kĩrĩa wĩna Nĩkĩnyĩrĩra ti wendi wakwa. It is not my wedding. Na tũrawicĩra arutwo magĩke wega kĩgerio na mahĩtũke na magĩe na ũhotani. And we wish them the very best na tũkamahoera ũhotani wa Ngai. Nĩ thank you mũndũ wa kũrĩa Kaheti na wa kũrĩa Jabinĩ. Ĩni. Karibu sana. Wa kũrĩa Murang'a. Etagwo Sandamara. Ena kangumo na ũgoci. Ngwĩre. Kangumo na ũgoci. Rĩu kau reke ngwĩre nako nĩ gũkamenyera tondũ mũhũrĩre. No karĩ kwanĩka. No karĩ kwanĩka ndũngĩthiĩ. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũkaga tũgũkaga ndegũka nako rĩngĩ. Ĩkĩra harĩa ũguo. Ndangĩcokera. Aticokerithagia. Karibu sana. I'm good to see you. Mũthikĩrĩria reke tuonane rũciũ.